Withayo muthikiriri na mwiroreri wakwa guku ni gwa Kijiji Official na nituoka o ringi nigetha tunyitanire tukimomora na tugiaka tugikira nguraro na tukiituma nigetha turore maundu maria makoretwo kuo maria makoretwo ma kurehe kiagago ona mari magukiria ihoru nigetha ihoru rithire kiha githire nigetha kindu gigwitwo thibitari kiage wira muthigari age wira ethe wira ungi ni undu gutigukorwo na muici na gutigukorwo na mundu muru na twina muthuri ugwitwo Ruso tutwaranaga nake ikinya go ikinya nigetha mundu ukaiga ndaiguire uhoro uyu akaga gya kwigwatia tondu nduri wanyana ndi handu ndirarira nigukwiraga uhoro ucio na reke ngwire andu ni athuku uthi kwira mundu ati ni kuri watho na watho niguo tumaga mundu amenye Ngai mundu ucio aranjiria ati nie ndi atheist agikondero igoguo ndi wa gikundi kia andu aria mugaga gutire Ngai yarigwo atiri kogora ererio gora he mundu ndikore ndwiraga baita baita tuthia ikinya go ikinya ati mundu ati ngutariria uhoro wigie maathani ma Ngai uria endaga ngetona hau nja ngerote ni witikitie ni kuri Ngai nie ndinorio nie mundu ucio randorire maitho-ini u aranjira we uhoro ucio uraria we wi atheist ndirakira na uhoro ucio ni urandeire muno tondu ingirakara ni ndengeragia nduthi muno ingirakario ni mundu ndengeragia nduthi hende watu aguthiru riu ndatua guthithia ndengeretie nduthi muno ni kurakara riu ndathire ndakinya nyumba ndiaga mundu ucio mundu ucio ni ekauru tondu kiria kira ndakaririe muno ni gukorwo muthuri ucio ri ti mundu oro uguo ahunjagia ndunyu haya ndunyu yako ahunjagia ndunyu ya Limuru andu aria mathia ndunyu ya Limuru tokona ni mumui aya kokora mungweta itana itakimwiritwa kone ndimwiritwa ingi akiuga ni ithe wa ng'ania itakimwiritwa riu aranjirie ndi atheist na riu atheist yaumana nako atheist yaumana na kumwira atiriri ati mundu anginyitwo no tharia ri abati akue haya au ni atheist iraumire kari githaria we kari githaria ni tugukinya tondu aranjirie atiriri ati watho ni ukombo na ngoria atiriri watho ni ukombo hario taru ingirwa atiriri Ruso ndikana kurage ri watho no utuike ukombo hari wenderwo ndikorage kana ungituika ihonokero kana ungituika ihonokero riu ni ihonokero riu ri no hari no utuike ukombo tondu ndiriethaga uria ingikuraga ukaga ngaga uguo ni ndatuo ngombo ya gwetha uria ingikuraga riu ri hindi ria ungiigua mundu uthiete kumuhe uhoro wa watho agakwira watho ni ukombo ni kuwa mundu ucio ni muni wa watho na umenye ni muni ri ni ranjiririe ati thiini wa uhoro ucio ri kana thiini wa uhoro wa honokio anjiririe ati mundu akona muyo ni gwitikia ndiamuria ibubu ageka atia tondu anjia ni gwitikia na kumbura na miromo bubu akahonokera ha ndiamuria gwaku ngitiga wera ciana na kugiuka mundu othe mutikamuna radio ino mundu ungioke no guria mere ni erwo atumwo erwo ni ithe wao neyo ri ciana ici ingimane ingine mundu ucio radio no maiguane na ithe acha riu hani ithe witu na niwe Ngai nioka na atuhe uhoro atiro no mundu ungioka thutha uga ati ni Ngai uria witu ithe witu mutumirio ki atwire tiguo ni mundu ucio tubatie kwanja tumwambure mbare tahana turenda gutuhitithania na ithe witu riu ri tambe ugeithanie nigetha tuthie na mbere tondu tuhota guthi tuthiete uri thayo ni ndi thayo akuo ringi ni ndakinya kigucie giti kenjue giti kana wongerere volume ugithie na mbere na shughuli ciaku tukorwo tugitwarana na ushare video no subscribe na ni ndo horo uyu no ethe mundu gwitwo Karithi wa Njenga ni utaga YouTube Karithi wa Njenga kana wethe Ruso Mwangi kuhoro makiria tuthie na mbere riu ri na niguo ndirageragia ngigeria ndakimuria atiriri na umenye ni turigite gukana tukaria horo wa njira iria igire cirariririo ni Ezekieli
na tukona ati njira ĩmwe rĩ iretwo guoko kuorio kwa muthamaki wa Babyloni nũĩ ũngĩkaigua hagwetwo guoko kuorio umenye mwena ũcio nĩguo ũkuĩte mbũri tatha mwena ũcio nĩguo wĩna hinya wothe no guoko kwa ũmotho rĩ nĩ guoko gũtarĩ na hinya ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ guoko kuorio kwerekeire Jerusalemu rĩ wetambe ũmenye hau ti itherũ rĩho Jerusalemu nĩkuo kanitha ciumĩte ndũkariganĩrwo na nĩho thĩna ũrokĩra tondũ kanitha igereire guoko kuorio ikuĩtwo nĩ guoko kuorio guoko kwa ũmotho na kũgũkuĩte mũthigiti na nĩkĩo ũmũthĩ tũngĩikara thĩ kũ-discuss na mũithĩramu nĩ aiguaga ũhoro na akagũrũrũka na ihenya no ngĩikara thĩ kũ-discuss ũhoro na mũkristo na mũtirathoma Qurani mũrathoma Biblia ĩrĩa athomaga agwĩtaga atheist ũguo ndĩretirwo kana akũria kana nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai tondũ mwena ũyũ wa guoko kuorio nĩ wahũthĩrire hinya mũnene tarĩu na njĩra nguhĩ mũkĩ-discuss na mũithĩramu nĩ hinya mũrano ũhoro wĩgiĩ watho nĩ hinya mũranaga ũhoro wa Jesũ no amũthereria wega rĩ akaũnyita na rĩu nĩguo ndĩroragia mũthuri ũcio ngamũria atĩrĩrĩ angĩkorwo Jesũ okire nĩgetha tũiguagĩre tha na twehia tũkerira rĩ agĩũkire nĩ gwĩka atĩa na mbere ĩyo noguo gwekagwo mbere ithe andũ matiehagia na makerira na ngiuga kwĩrira ndĩuga kwĩrira gwa kũhoya ngaririkana niĩ ndĩ mũndũ mũru ndĩ mwĩhia nĩ ndakũya ũndekere na ngerekano ĩrĩa yakĩrĩa ya Farisayo na Mũfarisayo na mũitia igoti kaya andũ acio marabuata ũrutani wa Jesũ arĩa maraheana ũhoro wao ona matakĩmũĩ rĩu rĩ mũndũ ũyũ warĩkia kwĩrira ũguo agacoka agathiĩ akehia Jesũ nĩ agĩtindirie agĩũkana noguo gwake agĩũka gwĩka atĩa tondũ rĩrĩ no njũke gwaku atĩ ndoka gũgũteithia nĩ ũrĩa ũhũtĩte njũke ngũtige ũrĩa uma thiĩ ona ngũgĩrĩte kĩ tũkiuga ngũkĩte gũthekerera no ngũrĩ ngũkĩte gũgũthekerera ngakĩone gwa gũgũcambagĩra ngwa hĩna andũ acio mararagĩra rĩu tũgakorwo twĩna thĩna na ũmũthĩ topic ĩyo ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria rĩ twaragia ũhoro wa wĩgiĩ maathani na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maathani hena kiugo wa gweta atĩ maathani nĩ ũkombo nĩguo kwĩragwo na kĩhunjio kĩu rĩ gĩgakorwo nĩkĩo kĩihũrĩte gũtirĩ kanitha ĩtanagĩrĩra ũguo na he ũndũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ Freemason yani tuge andũ arĩa tuge na rĩtwa rĩmwe andũ arĩa makoragwo merungu rwa Saitani kana merĩrĩ nyoka ĩrĩa ya tene nĩyo ĩtagwo Lucifer kana mũhĩnjithia ngurubu ĩyo nĩgetha meĩte Freemasons metagwo ũguo nĩ gũkorwo moigaga mũndũ wĩ watho-inĩ nĩ ngombo na ti watho-inĩ wake mwene watho-inĩ wa Ngai ndũngĩtuĩka ngombo ya watho waku kĩndũ kĩa mbere haha ũguo ndigwĩciria atĩrĩrĩ watho ũyũ watho ũyũ nĩ wa mũndũ tondũ he kiugo kĩragwĩtirio nĩ mũthuri ũcio na kĩrandakaria mũno atĩ watho wa Musa ndĩariguo Musa nĩ haikarire thĩ agĩcora watho Musa nĩ hathire akiuga nĩ ingĩenda gwĩkwo ũũ nĩ ha Musa ikarire thĩ akiuga ndona mũtikanatharanie na mũndũ atharia akoragwo ndona mũgĩe na Ngai ũmwe na ũrĩa warega ũguo nĩ ha Musa ikarire thĩ agĩcora maũndũ ta macio na maũndũ maya thĩna wĩha thĩna wa gũkorwo atĩ ng'ombe yaku ndĩngĩiywo rĩ wĩha thĩna mahĩtia ma ng'ombe yaku ko ndĩngĩiywo nĩkĩ ta rĩu rĩ ũngĩrora ũhoro ũyũ wa ũremi nĩ wagarari wa watho mũtumia rĩ hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩra kũhikĩra hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu etĩkĩra kũhikĩra mwanake mũna rĩ akoragwo rungu rwa watho wa mũndũ ũrĩkũ wa mũndũ ũcio no mũthĩ atumia maikara tũcĩgĩ twao marera na atĩrĩ niĩ ndiathagwo niĩ mũthuri wakwa ndarĩ ũndũ angĩnjĩra
Mũndũ ũcio nĩ mũhiku. Mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere rĩ ti mũhiku na nĩkĩo ũrakora mũndũ akĩo nĩ mũthuri we atĩrĩ tondũ nĩwe noguo rĩ wethi wĩika wĩikarie na nĩho Ngai akinya gĩtua thiĩ mũkĩikarie na kwĩrwo thiĩ wĩikarie werwo atĩa Ngai agĩkwĩra thiĩ wĩikarie kwĩra atĩa eti kuga wĩyathe na tondũ ndũngĩyatha we mwene rĩ no nginya ũkorwo wĩ rungu rwa watho ũngĩ na rĩu nĩ wa Saitani ũgũkorwo wĩ rungu rwa watho wa Saitani tondũ ũcio noguo watho ũrĩa ũkoragwo kuo kiugo ũrĩa Ngai ugĩte tiguo gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ndũngĩnjĩra atĩ ndũrĩ he Ngai na ndũrĩ he Saitani gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na he kiugo kĩhũthagĩrwo atĩrĩrĩ tũtirĩ rungu rwa watho na watho nĩ ũkombo kiugo kĩu ũguo watho nĩ ũkombo na tũtirĩ rungu rwa watho na hĩndĩ ĩno kwĩna mahenya maya ma Raila na Ruto na ũĩ nĩ ũguo andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩo yerwo ikinya Raila nĩo yerwo ikinya gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa gũtirĩ mũndũ igũrũ wa gũtirĩ mũndũ igũrũ wa watho na mekuga matirĩ rungu rwa watho koguo atĩrĩrĩ ithuothe asa Kenyans twĩ rungu rwa watho wa Kenya no twakinya ha watho wa Ngai twĩ igũrũ wa watho wa Ngai Johana rĩ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ wa watho kuga wĩ igũrũ tuge kwa mũhiano kuga wĩ igũrũ wa watho wa Kenya nĩ kuga atĩa nĩ kuga no we no to gũkĩkorirwo atĩ we nĩwe wathaga watho ũcio kana ndũngĩkũnyita ũngĩka ũũ we nĩwe wathaga we nĩwe wĩra watho ũcio nyita ruco watho ũcio no ũgĩkũnyite na nĩwe wathaga aca igũrũ wake no mũndũ agakorwo ethĩ wa watho wa Kenya nĩkĩo mũthĩ ingĩũraga ngohwo no igũrũ wa watho wa Ngai na rĩu rĩ nĩ atĩa na watho wa Ngai kana wa Kenya karĩ ũrĩkũ mũnene no menya atĩrĩrĩ watho ũyũ wa Ngai mũndũ oka igũrũ rĩa guo rĩ nĩkĩonaga makĩwatha ũkona mũndũ akira akoiga ingĩoya mũkawe nĩ ndĩmũhoere no wanjagĩrĩre ũkona mũndũ auga atĩ rĩu ona ingĩhia Ngai nĩ watha no ndĩrire mũndũ ũcio nĩ gwatha aratha Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjia kwĩra Ngai atĩ ũrĩa ũngĩka nake eke rĩ we akĩrĩ gwatha ũratha Ngai tondũ manyua ya maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gwĩkwo rĩ heanĩtwo nĩ Ngai ũngĩagarara manyua ĩyo ũmĩgarũre hanini ũũ rĩ ĩtikuga ũrenda gwatha Ngai nĩ kuga ũrenda gwatha Ngai na hau na ũguo nĩguo andũ mareka na mũndũ ũcio mwathi wa Ngai kiugo gĩkoria nũ ũngĩarahũkĩra mwene hinya amũhote atiri Isaia akoria nũ warĩho akĩmũhĩgia nũ wamũnyitire rũgirigi rĩrĩa ombaga thĩ nĩgetha ũke ũtuĩke atĩ we nĩ ũgũtara Ngai tondũ mũndũ ũrauga atĩ thabatũ no wĩthurĩre nĩ Ngai aratara tondũ Ngai ekugĩte ndũngĩthura na manjia kuga atĩ nĩ gwatũmwo ndũmĩrĩri atĩ ya no wĩthurĩre ndũmĩrĩri ĩyo karĩ tareka twĩke ũguo ĩ tarĩ twĩke ũguo ũkĩgwatha Ngai tarĩ twĩke ũguo ĩ tarĩ twambe tũigue andũ arĩa maikarĩte na Jesũ rĩ maiguire akiuga atĩa Johana wa marũa ma mbere 3:4 aroiga atĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho mũndũ wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho ti atĩ ndoĩ watho ndanoiga atĩ mũndũ ũcio nĩ watho atarĩ ndanoiga mũndũ ũcio nĩ wĩtĩkio atarĩ oiga nĩ kũrega aregete watho oiga 3:4 agathi na mbere akauga atĩ kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho ũguo wĩ ũroiga atĩ nĩ wĩhagia ũgathiĩ kwĩrira rĩ tambe wambe ũnyite we wĩ mũregi watho na mũndũ ũyũ mwĩtaga Antichrist na rĩtwa rĩngĩ etagwo mũregi watho ũguo angĩkorwo we nĩ wĩhagia rĩ wĩ mũregi watho ũguo we no cio mũtindaga mũkĩguoyohia ũhoro wake rĩ wĩwe tondũ andũ makometereire atĩ kĩ Antichrist gĩgoka kĩmũndũ kĩnene takĩ atĩ kĩroka gĩgakũnyita ũũ atĩ okorwo ndũkũigua ũrĩa kĩrauga ũhũrwo no angĩkorwo we wĩna injiri yake na injiri yake nĩrĩa yugaga gũtirĩ watho rĩ wĩ mũregi watho tondũ haha twerwo wega arĩa matũraga na Jesũ maroiga atĩ ti ithuĩ nĩ arĩa maika Johana ũrĩa wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ etiranagia na Jesũ koguo Johana ũyũ etiranagia na Jesũ ũguo ũngĩigua kũguũrĩrio ũguo menya atĩrĩrĩ Johana rĩ arĩ mũnini kwĩ Jesũ
tondu tariu no gikore ati baba wanyu etiranite na githuri giaku ati akurorete au nä kuga må ndå å yå kä mä aka arä må nini na nä kä o nginya må ndå ta Petero hau ndangionirwo tondå angionire tarä wane naguo tondå rä u arexpect Jesu oke akomere gä thuri gä ake twakä ona Jesu tarä we kamwana nä kä o nginya akä må kå maga å guo Johana å yå wakomagä ra gä thuri kä rä a rä na nginya nä we aya angä menda kå ria kä o nä mamwä ra we mani thiä å må rie we nä we må iguanaga thiä å må rie tondå Jesu anga Johana angä amå ririe kä ndå ndarega kå mwä ra nä kä o nginya Petero ararakara nä kuonanga Jesu nä endete Johana må no nginya akamå tå rä kia hä ndä ä rä a aratinda agä we Petero nä å nyendete akahiå kä akamå ria å nake å horo wake naguo atä a nä kä å toragia å yå we wä rake no kå hurå ka gä thå ri-inä å cio wahurå kaga gä thå ri-inä rä wä ira å rä a aumire naguo nä atä må ndå wothe wä hagia nä kå rega aregete watho na å ti kå gå rire å gå rä irie nä we wetiranagia na gä thå ri akerwo direct na kanua akerwo atä rä we Johana å ndå å hurå kä te hau ndä menye atä rä rä må ndå wothe wä hagia rä nä kå rega aregete watho akuga hä na nä ma akinya kwandä ka rä agatå mwo aririkane ciugo icio agaciandä ka tondå nä kä akä andä ka haha ararega kwandä ka rä ngä handå marä te story na Jesu arega kwandä ka story icio nä kä arega gå ciandä ka nä kä ruco akä andä ke atä ona hä ndä twariraxäte å guo ä Jesu akinya hä nä må no å rä a kwaheho må thä nä tå raria å horo wä giä å horo wa å horo tå raria å horo wa å horo tå tiraria atä story nä ti story ta rä u tå tingiå ga atä haha tå ikara haha thä twanjie kwä ra story mani arabu ä mani ngå kä te na ndå mani ndona bampu rä mwe hua no he njana hau ä njakire rä u ä no andå mendaga gå tua atä rä rä atä atå mwo rä nä å horo marä maguå rä rio atå mwo ti å horo maguå ragä rio nä gå tigä rwo nä å horo matigä irwo na matigä ta rä u rä magä thiä kwandä ka atä nä kwaringirwo kä ama thamaki na mä gate ikä rä o nä kä rä ndä kä nene rä nä kå guå rä rio kana nä å ndå å rä a monire na maitho nä ndä monire na maitho andå aya nä o marakua ikabå igä tigara ikabå 12 nä kuga atä å mwe wao rä gä kabå kä rä a kuire agä thiä kå rogota matigari rä nä kä okire nakä o å menye atä rä rä kwä na thä na gathomera Judy nä brother Jesu ä mena må ndå å yå å ngä å gwä two James Judy nä ibuku rä rä tå ngä te na kä hoto rä mwe rä a marä a manini cigana ä mwe ithatå ä rauga injiri nä ä mwe endwa akwa hä ndä ä rä a ndä rerutanä irie na kä o gä othe kå mwandä kä ra å horo wa å honokio å rä a tå gwatanä ire na inyuä nä ndä ronire arä wega ndä mwandä kä re nä guo ndä må ringä rä rie atä må rwagä rä re må gwatä irie morutani ma wä tä kio marä a matigä irwo andå arä a amå re o ihinda rä mwe rä a kå igana hä ndä ciothe matigä irwo tareke njokere hau rä ngä tondå hena ciugo cia bata marä a matigä irwo andå arä a amå re o ihinda rä mwe rä a kå igana hä ndä ciothe na atä rä rä naigua matigä irwo rita rä mwe rä a kå igana hä ndä ciothe na nä gå tigä rwo gä tå mi kä aheane å horo nä kä tondå ndanoka kwandä ka å guo story nä kä ratå ma andä ke thiä na mbere nä kä kä ratå ma andä ke å horo å yå tondå nä kå rä na andå amwe gä tå mi nä gä kä metonyereirie thiritå-inä yanyu na hitho nä kuga atä aruco må ndå ndaroka akiuga ndä må ru aroka akiuga ndä mwe wanyu å horo å cio må rahunjia onani å yå ndä rahunjia noguo arä a mathä rä irio nä å thiaga gå thoma rä andä ko rä rä yani nä å iguaga pastor agä gå thomera rä andä ko rä rä atä nä o nä we haha å rarä rio tarä nguni harä a mwarĩirio nä Juda å horo å yå nä å rathi kana nä å horo warä ho nä present nä å ndå akä ndå tareke njokere å igå kana nä å ndå rathi na tondå nä kå rä ndarauga tondå nä gå kagä a tondå nä gä ndaroiga andå mathomaga tondå nä gå kagä a tondå atä rä rä nä getha må ndå akå ingä rie ho nona nä warathä two nä Judy å ti å rathi Judas ä må ndå å gwä two Judy akä andä ka å cio warä må handä ku tarä u nä atä rä rä nä tondå nä tå tindaga tå rå te gå kå tareke ruco atä rä rä harä å ndå twä raga andå aya atä ndä ciothe å horo å rä a å rario nä andå aya rä
tukaororithania na kigo kiria kiumite kanua ka mutumbi na ka Jesu neguo turore kana Jesu ni aroiga atiriri nima kwina andu acio tuthie kuguririo tuone kana nima kwina andu acio kuguririo ni igire 14 no riri ndina maundu mamwe ngugucukira matari maingi ni undu mwina andu amwe kuo magwatite urutani wa Baramu uria warutire Baraki guikia muhinga mbere ya ciana cia Isiraeli ati mariaga indo ihakiirwo mihianano ona mahurage maraya mwina tini mugakorwo mwina uguo Jude kirionete ri ona Jesu ni akiona reke turathirwo ni Jesu Johana 5:43 turathirwo ni Jesu Johana 5:43 njukite na ritwa riawa na mutikunjitikira angigoka ungi na ritwa riake mwene ucio ni mukamwitikira koguo kwina kurathwo gwa guka na ni akinya no riri Jesu ni kuratharatha no Jesu athie Jude araugire kuo already Jude ni aramuona nake Petro ri akauga ati matuko ma marigiririo ni gugoka uguo mundu ni arehithania turumete riri rora wega rora haha uguo Jude turore horo uyu wa Jude Jude arauga atiriri urutani uria mwatigirwo rita rimwe na ria kuigana wekire atia gutigwo ti mwaguuririo ndenda mundu ayembe yurie atiriri we ubuetaga urutani wa gutigirwo kana wa kuguririo tondu Jude arauga uria tukumenyerera ni uriku tutwire tugwateirie ni umwe uria watigirwo rita rimwe na ria kuigana hindi matigeirwo riu ngori atiriri ni njirega o kundu kungi kuga atiriri kwi injiri aria maruaga na aria mataruaga haha riu ndenda gukuria atiriri he injiri ya gutigirwo na injiri ya kuguririo tambe uthikiririo ria Jude aroiga haha ati tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thiritu yanyu na hitho aria mathiriirio o tene koguo mari arathe magatuirwo ituiro riri ngugweta na ni andu matetigagira Ngai gwitigira Ngai ni kuigua watho wake uguo matiwiguaga magakigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni atiriri ija kwihia gacenga itikuonekera kamweke itikuoneka kamweke ati tuturagio ni kwirira uhoro wa Ngai ugatuo urathoni ati tuturagio ni kwirira atia ati mundu no athie agakomena mukawene tondu ni ekwirira ku ni gutuo uhoro wa Ngai urathoni agathi na mbere akauga ati na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki na niwe Jesu uguo ri makamukana atia kuga gutire watho niguo na gukorwo atiriri ngina injiri iria Jesu arehire ya gukindira watho mamikia nja makauga ni ya kumomora watho koguo makana Ngai na Jesu hamwe na kigo kiria kiahuthirwo ni kuga ati ni tuguuriirio niguo na umuthi uruso ungikora muiritu mwarie nake umure ni ukumuhikia ri ucoke mundu ungi nake aroti akihikania ri ni uhoro wa wina muoyo muno ni yo amwira o mwaria ni aya maritie no turoka tukerwo ati urotete ri ati uhoro wake wi muoyo gukira woyo wikite gikorite ri arotete na ndori aretha ona ndoi alafu we ni kiroto no githigine miaka twendi haiya kai tutana rota anatiga uguo kai kiroto kia Danieli ni wiko moko tahingite tondu ni erirwo ni magokirio ri mari marokirio aja no menye nginya hena gukirio gugweterera miaka ingi 1000 na riu ri uhoro to cio ati ni thiete ngari na muiritu ngamwa muiritu ni nenda wangenia na ni ngwenda gukuhikia na akanjitikira na tukahikania
ati mundu ungi akarota ahikanite gwatuika horo wake ni munene gukira wakwa ati we kihiko giake ni kinene gukira giakwa nie already ndina mundu nyumba ati uria warota ri giake ni kinene gukira giakwa na niguo harathie Ngai oka we literally Ngai okaria wina gina mutumia na gina arorete kugia mwana atigia thiko na ndirero ati uria orotire ri era kiko kinene gukira to giake ni gia kurota tena kio ona ndari arahikania ona ndari aramenya ona ndari arona muiritu akona ngoria niwe wanda akona ati ona konda mwariria yake ona uria no njariria ndari arakinya akona uyu niwe ndonire kiroto-ini riu ri Ngai oka aria na atiga kirima giki hiu kirima nginya umuthi ugithia kwirorerwo to gikona mahiga mahiu na ti volcano tondu ni kingiri volcanic kindu mangiwa ni volcano ya gicinire kirima kiu ti volcanic no ni kihiu nigetha giture kiwira ati hani ho Ngai ariirie andu mwaki akimahe watho mundu ungi agoka agatwira weri ni aguuririo guothe Ngai akire ni wana akiaga tondu guka ukauga ati horo ucio Ngai wamurehete guku thi ati ni mundu ukomentagira kuga atiriri maundu mau ni ma tene uhoro wa Ngai wa tene ndeuria mundu ucio ndamuria atiriri umuthi uyu mundu no ne muoyo ataruite riu koja ya andu haramuhiukirithirie kumwira uguo ajira ndari gwa atiriri kihiri igaikarania ati na Ibrahimu thamaki-ini Ibrahimu agakiuria Ngai kio wakinduitheirie kinie alafu we wanduithagiria ki wanjiraga ndue niki na ni maroka Musa araikagia ndari-ini no mucire tiwe muracira nake no ndo Garisoni ni Musa agakora Ngai na marakara wanjuragia ki na aya ni andu maihuire guku Joshua no athia muri ati niki giatumire unjire thi ngaruithia thuri agima Isiraeli wajire ngaruithia thuri agima niki no menye kwa ruithagio nginya muthuri wari na miaka 60 tondu utare kwirio mundu othe wina twendire ni utegwika athia utegukua uguo mundu re warugire next year aiko niguo kinye miaka 20 na ni mahura miaka 40 weru-ini ri akinyire kana na miaka 60 niguo na tondu gutina ruo rugendo-ini ruothe rwa weru-ini ri ena miaka 60 niho Joshua rwa maruithio the kugu andu ni magathi kuria ni magakira uguo maiganire andu ni magaki matikoria ithuiri twaruithirio tukiurio ki tuoririo ki angikorwo guku uguo thamaki-ini waku kuihuiria andu matari arure ithu agituruithagiria ki no mundu agakwira atiriri ati kigo kiria Ngai erire Ibrahimu ati niwe na mundu wothe ugathura guturania nawe wa muhiriga wa arumeri no nginya maruage njiaro-ini cianyu ciothe ka njiaro cia Ibrahimu ciathirire ni na niki giki kiroka tukerwo ati uhoro ucio wari wa tene ni murakigirira Musa kigenyo ati niwe wokire no horo Musa ni ari ho Ibrahimu akirua asa ku muti ona tutikia na ngithoma uhoro wa irua ri uhoro wigie Musa uhoro wa irua yakiona ni nake Ngai akira Musa nake Ngai akira Musa nake Ngai akira Musa uhoro wigie Musa ri ona twambe tuigie uhoro wa irua kando tondu ti Musa werwo mureitani na Ibrahimu ati niwe ithe wa witikio ucio wanyu na mutiruite take ati niwe tutituragio ni undu uria wikagwo na maitho kana na maitho Ibrahimu angietikirie Ngai ikare gwa ithe ni angionire Ngai asa na ni aumire gwa ithe literally Jakubu nikio aroiga ati ithe wanyu Ibrahimu ndatuirwo muthingu ni gwitikia gwiki ni gukira okirire agithie kai gukira guthithigiko Ibrahimu ni andikirwo watho ni Musa hando na ndirauga guo tondu muigagirira iburu Musa kigenyo ati niwe mwene watho gutuagwo Musa thire akihitha handu kahinga-ini rekethi ndicihenio rekethi ndicirio ati ni turoka guteithirwo Musa atiriri ngarigo atiriri abatie njuri atiriri tarore uria woigire uria wokire na ndumiriri yaku watho ni wathira hari muruko na aria wokire na ndumiriri ya watho tukiuge ni othe ni andu ka kwi mundu wari na maguru mana no ngimeri
kana ũmwe warĩkio ũmwe ndahotaga gũthiĩ ũmwe thĩ na kũrũ kũmwe amwe arĩ muonju kana ũmwe arĩ mũgũrũki ĩtondũ atĩrĩrĩ andũ othe nĩ rĩu niĩ njugi ona niĩ njugi atĩrĩrĩ tiga tĩyai Ngai na nawe uge ndũgatĩo kiugo gĩkĩ kĩrathukio atĩa nĩ ũritũ ũrĩkũ kĩrathukio we ũkona andũ makona atĩ ũcio ũrauga ndagatĩo nĩ ũrauga wega andũ othe makagwa mwena wa kuga gũtirĩ watho no metirĩrĩ watho ũyũ waheanwo mĩaka 40 kati mĩaka 40 ũyũ wa Musa waheanwo mĩaka 40 mwaka ũmwe mũndũ oka thikũ igĩrĩ auga watho nĩ wathira andũ othe mauga ameni na magakenio nĩ ũguo tathikĩrĩria Johana 5:45 mũtigecirie atĩ niĩ ngamũthitaka gwĩ ithe witũ eho mũthitaki na nĩwe Musa o ũrĩa mwĩhokete ararĩria andũ arĩa moĩ Musa na marerwo nĩ afarisai arĩa mũthũire nĩo marerwo atĩ eho mũthitaki na nĩwe Musa na matigakĩra we ũroiga Musa nĩ mũhenania wĩ hawe angĩkorwo aya nĩ marauga Musa sawa no matiramũbuata nĩ kũ yuthi mamũbuataga akĩrĩkio marerwo atĩ na mũnyitage haha andũ mũgatiga kwĩragwo atĩ afarisai marĩ andũ mathũire watho atĩ marĩ andũ mahingagia watho aca mũfarisai ndahingagia watho nĩ maugaga ũhoro wa watho no matiahingagia na nĩkĩo Isaia aramarutĩra wĩira atĩ mandĩaga na mĩromo ngoro ciao irĩ kũraya na niĩ ũguo watho wao warĩ haha kanua-inĩ koguo andũ aya matiarĩ watho na nĩ tũrona matekũhingia tondũ thĩinĩ wa watho no nyendere rĩu tũthomere andĩko rĩu ũtharia no nginya mũnyitwo mũtharia na mũtharithio othe makue kũringana Deuteronomy 22:22 ehumbũrie ndĩrenda tũthome matikauge nĩ ciugo cia tũnua twitũ hau haugĩte ũguo na niĩ hingũragie harĩa afarisai mararehe mũtumia woika nigetha tũranie nigetha mũndũ akiuga atĩ mũtumia agire kũragio na atharĩti atĩ nĩ agire kũragwo atharĩtie rĩ tuone kana nĩ ma agire kũragwo atharĩtie kana nĩkĩ gĩatũmire mũtumia ũcio ndakoragwo tambe ũthome hau mũndũ mũrũme angĩonwo agĩkoma na mũndũ mũka ahikĩtio nĩ mũrũme rĩ nĩ makuo o erĩ atĩ nĩ meke atĩa nĩ makue o erĩ nĩ makue o erĩ mũndũrũme ũcio akomete na mũndũ wanja ona mũndũ wanja ũcio nĩ ũndũ nĩguo ũkeheria ũru ũcio ume o kũu Israeli ũguo nĩgetha ũru ũcio ume rĩ gũtirĩ ũratigwo muoyo mabatie gũkuĩrĩ makue rĩ ta nĩtũgĩthikĩrĩria mũndũ ici ciekire atĩa Johana 8 makĩinũka mũndũ gwake rĩu mũhari we mwe no rĩrĩ Jesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka o hekarũ-inĩ na andũ othe magĩthiĩ kũrĩ we nake agĩikara thĩ akĩgwata kũmaruta ũhoro na wandĩki marũa na afarisai makĩrehe mũtumia wanyitirwo agĩtharia na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ kũmũrũgamia o hatinĩ no mũtumia na mũthuri makĩrehe mũtumia tanyita njokere rĩngĩ no afarisai makĩrehe mũtumia wanyitirwo agĩtharia ũguo nĩ ma nĩ atharĩtie wanyitirwo tuguo anyitirwo agĩtharia na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ mũrutani mũndũ mũka ũyũ anyitwo agĩtharia rĩu rĩ watho-inĩ Musa atwĩrĩte tũhũre akata acio na mahiga nyuguto tũmorage ta thoma watho tũigue kana nĩguo ugĩte cokera rĩngĩ Ruso tũigue kana ugĩte akata acio mahũragwo mũndũ mũrũme angĩkorwo agĩkoma na mũka ũhikĩtio nĩ mũrũme koguo na hatirĩ handũ mũndũ mũkanjio nake nĩ mũndũ mũrũme wanyitwo ta cokera rĩngĩ mũndũ mũrũme angĩonwo agĩkoma na mũka ũhikĩtio nĩ mũrũme rĩ nĩ makuo o erĩ na no wanyitwo nĩ mũndũ mũrũme no aya manyita manyita mũtumia kamũndũrũme ũyũ na nĩguo kwĩrĩtwo nĩ watho ĩha ũguo andũ aya watho ũyũ maraheana rĩ tuge ũhoro ũyũ nĩ mũndũ mũndũrũme no akorwo ahumbĩrĩte mũtumia ũyũ ndaronekana koguo nĩ ũronwo obviously nĩ ũgũkorwo akĩonwo nĩ mũndũ mũrũme nĩ mũndũ na nĩgetha kũnyitĩke wega rĩ nĩ atĩ mũtumia nginya ti kũnyitwo aranyitwo kĩa hinya
tondu no guthie gukorwo atiriri mutumia ni kunyitagwo kia hinya no nginya kurorwo symptoms yothe mundu tikia hinya atiriri angenyitwo kia hinya icira wi kwi muthuri peke yake eni nduri kwi mutumia na ni angenyitwo kia hinya no igembu ni haha uguo mutumia batie guko riu ri uyu watho ni wao ni haha uguo mutumia batie gukorwo agicire wiki uyu watho ni wao twambe tunyite hatiri handu mutumia aciraga hatiri mbere ya Ngai haria tu mutumia athiaga cira-ini agakorwo ni uracokia muthuri wi akirite ni muthuri ange mwikuira no na agika uguo muthuri akwa arugamite hau na no amutwara na ni muthuri umunyitaga agathie nake uguo ni muthuri hatiri handu mutumia athia cira-ini wiki gutiri thikiriria we ugukiuga atia aracira na tu kana waheirwo watho ucio nigetha acire riu taru mutumia angikira uri atiriri wanjiririe uguo Ngai wanjiririe uguo ri Ngai no akirire riu oragia kiria taru ona atumia mangihia bururi Ngai oragia arume we niki andu cio mareka kuu niki kurathio nja nguria ri ni amaraga bithi ya kurihira ciana thukuru ni arume ukuigua andu makiuga ati ithuĩ twĩ single mother ni ithuĩ turihaga ati we ugukiuga atia uhoro wake na moigire uguo mamugerie mone undu wa kumuthitakira uguo no ukorwo mundu icio cia menyaga uri ireka cietire uge mutumia oragwo mamurie wa eha muthuri agathi na mbere akamwira thi nake Jesu akiinamirira akigwata kwandika thi na kiara andikaga ki tani turore procedure ya Jesu ya gwika maundu saitani yokari era Jesu ndo Jesu amwiraga atia ni kwandike kugo Jesu akiandika arandika ki andikaga uhoro uria mwandike methomere niguo na thikiriria ningi makirumaniriria kumuria agitira akimera atiri inyue uria utari ehia ri ni akiambe amuikirie ihiga uguo uhoro uria Jesu andika thi ni amathitaka naguo na nikio ameri ati Musa ni wawikaga atia umuthitakaga uguo uhoro uria Musa amaheire amandikira mautho mamona ayayaya atwagwa tuothe to tungigukite na mundurume haha ri uhoro ni ungiagia vario no rututhire na mundurume nani na nduri na nduranyite uhoro cio nduranyite nduri na nyitiro akimera uria utarehia giki higa magico ati agicoka o kuinamirira akiandika thi na kiara no maigua uguo maigua atia ati uria utarehia tambe nyite wega ruco haha ningi makirumaniriria akimera atiri inyue uria utarehia ri ni akiambe amuikirie ihiga ni maigua akiiname agicoka thutha wa kumera uguo maigua ri agicoka o kuinamirira akiandika thi na kiara akiinamirira akiandika ringi marikitie kuigua no maigua uguo makigwata kuma umwe marutitie hari ari akuru o nginya uria wa kurigiriria uguo uhoro uria wandikwo mawigua makiona nio mena mehia kana makiona ni meguthirira hau makiona riu haha ni ithuĩ tũgũkua aba kiona haha cira uyu uratuo ni ithuĩ tũgũkua tutige mutumia uyu mokire na cira wa gikuo na Jesu amenye kumacirithi na gikuo tondu mundu wothe ungiongerera watho-ini guthiaga atia kana rute agate uguo na ni watho ugite uguo ungiongerera kana rute ubatie gwika atia kuragwo riu aya ni makiona haha ni tũgũkuĩra agiukira nake Jesu agitira akimuria atiri meha mutumia uyu anga gutire mundu wa gutuira nake akiuga gutire muthuri uyu nake Jesu akiuga atiri na nie ndigũgũtuĩra thie thutha uyu ndukanacoke kwihia koguo atiriri oria meha he mundu ndakorete handu arahunjia na guku ikamba-ini akiuria atiriri ati Jesu rithiete wiha watho ucio wiha watho ucio gutuagira wiha hau ho harero nugu harero andu aria megũgũtuagira meha andu aria makore prosect andu aria makore ha meha kanitha na akaogithira akagwa atiriri meha andu auga wiha watho ucio gutuagira mutumia uyu ni ahonokio ni watho ni kire gya tumainuke ni watho titha niguo titha igwirirwo toru titha aigwirirwo okorwo ni thai ni kuherio angiukire amwehereti ihenya mero tigana inake no riu ahuthira procedure bado ya watho watho niguo watuma mutumia uyu ainuke no riri ungihonokio ni watho ri guthiaga atia ndukehie ringi na gutiri mundu ungikuria kiuria honokete ni watho
akero na wathie nduka yangiahirie ringi mutumia ucio angiathirio thari-ini ringi kungiathire atia ndu na ndangĩoragirwo nĩ andũ angĩoragirwo nĩ Ngai ukuigwa mundu ekira ati ni maheni ngarigwo tondu mwatura muhunjagiria andu ni magathi iherero ri iherero riri magathi gwika ati agiko gutire watho ona saitani agagioka kuria Ngai niki woria andu aya na ni uga gutire watho ni niki ndekire na gutikire watho muthuri ucio nginya he andu ndaigua njira ati weka utetikitie horo wa muoyo wa tene na tene ndamure ti gwitikia ndi witikitie ni ndiui tondu muoyo wa tene na tene urarutirwo wira waguo ati naguo niguo muoyo wa tene na tene makumenye we Ngai umwe wa ma na uria warekirie magwitikie kana makumenye mamenye ndiamaru ni muoyo wa tene na tene ri ndietikitie no ni ndiui ajiri watu tingiaria nawe kijira ni marathi matu-ini ndiramuria Jerusalemu njeru ni weno ino ni Jerusalemu njeru ruso na ithuĩ na ithuaya twambatĩte matu-ini Jerusalemu ĩgĩũka gũkũ thĩ twathi gũikara kuna Jerusalemu njerũ nĩyo tũgũthondekagĩrwo wathi matu-ini gũikara kuna nĩ yaikũrũka tũrĩaria ũhoro ũyũ wa Jerusalemu njerũ na ngũrũ na andũ tũrĩaria maũndũ macio mothe na kiu nĩ gĩpenge kĩa ũrathi na ndikauge ũguo mũndũ auge hey we nĩ mũigi nĩ hau nĩ mũngĩaria hau tũtingĩaria nĩ ũcio nĩ ũhoro mũgima ndakĩgweta ũguo ĩ tondu niho andu macuhagirira ati ni magakirwo Jerusalemu njeru iguru kwa Ngai mathi magatũre kuo na tondu rero ni guikurukia gaikuruka we wathi iguruku wathi iguruku tondu kurerwo aria thingu nio makaga ya thi ri kaithi yo gaga ikagayanirwo ku ni matiri akiuga ati ni thaa ici na me mundu muthaici uguo andu athingu matiko kindu wira uguo ni uri mugunda we kwanja acha na riu ri andu aria thingu ikomaga ite thi thaa ici waku wi ha ti gukiuga we itakiri muthingu itagitikitie ucio witikitie pastor tondu nginya kiwanja gia kanitha ni gukombora akomborete ri riu baithe atiriri riu tiga we agiko kanitha ni gukombora ni etagio renti riu tiga ashirika kanitha yo nyenewe kanitha ni gukombora komboretwo na aria thingu ni makaga ya thi ndigaro na kwanja kanitha yo thigiriria kanitha ni gukombora nyita wega tukiuge kanitha ni njega kanitha ni gukombora ikombore tambe uthikiririe ati haria mwakite kigongona giki mwitaga kigongona ri ni ha mukomboro ati no mugithamie na atiriri aria thingu ni makaga ya thi kanitha no na tuge kanitha niyo igitaragwo ati ni irarehe uthingu ona ti uthingu ni uthingu riu agikorwo thingu ni makaga ya thi na haha uthingu ndirona ha guikara tugicoka te tuge ati ihinda riu ni riakinyire tondu he mundu uga ati murauga ati uhoro ucio ati uthamaki waku uke ati uhoro ucio ni wahingire tarara umuthi uyu uguo thina uyu wothe tugakorwo twi naguo ni tuingirite thina-ini munene muno na njira ya kuga atiriri watho ni ukombo na injiri igakorwo ikihunjio watho ni ukombo mutirai Ngai ni erire Musa na watho ni ni haria tutanona ihinda rĩa kinya gĩcunjĩ gĩa 10 tondu ngiramuhũrire nginya hi muhunjia ucio tondu ni agitagia ni ugwite gĩcunjĩ ina gĩcunjĩ kĩ watho-ini ni njugaga kĩ watho-ini na he mundu uragia atiriri he mundu urajurite ndumire ati message atiriri ati kagisiga nituri mucokia aragia horo wigia gagicunji heki araria ati ingika atia ni mani ndiga gukanitha ni iriku nituri erethera ringi na nitweretheire hindi ingi na nituri erethera ringi no ru haha uguo ha watho ni ukombo ungiigua mundu aroiga watho ni ukombo ni muni watho tondu gutiri ucio ni muni watho ni muici hindi ngiuga kuya ni uru uyu ati ndiraria horo wa maundu ma tene ni kuga we wi muici gutiri hindi ingikorwo ngiuga ati kuraga ni uru na wi muragani ugage ni ukombo ni kuga wi muragani gutiri hindi ona rimwe ingiuga ati
yani undu wothe ingikorwo ngigiria utuikaga ukombo tondu ni ureka na ndurenda gutiga ngaje kuga atiriri maundu mau ma ukombo ayai na riu atiriri ni ukombo taru ithade kwa muhiano taru ndiragia muthuri ungi emuri atiriri ni watho uriko muritu na uhe matho maingi na roga nuri ta he umwe nduramenyeka umwe tu muritu taru for example uhoro wigie kuruta wira thiku ithatu kahuruka ya mugwanja ni kuheanagwo example yo muno ni andu wito kombo ta njarora haha thabatũ niĩ kwanja ũndũ ũcio nĩ nĩguo ũndigithagia ti thabatũ nĩ ũkombo tarora wega ũrerwo atĩrĩrĩ ruta wĩra thikũ ithathatũ ya gatandatũ ngũhe cia thikũ maita merĩ nĩgetha ũhote kũhurũka ĩyo nĩ baida kana nĩ hathara na ũkĩheo rĩ tondũ ĩtige ruco ũkĩheo ici cia maita merĩ mũthenya wa gatandatũ rĩ ti wĩra waruta extra ũkũruta o ũrĩa no umithio nĩ double koguo atĩrĩrĩ tuge wĩ wĩra-inĩ ngwĩra atĩrĩrĩ tiga kũruta ngũrutĩre ũcio nĩ ũkombo yani ũkombo ũraingĩra atĩa tiga kũruta nĩ nĩta kuga angĩkorwo indo cia mũthenya ũcio nĩ ũkũhe yani nĩ ũkũheo nĩ ũkũrĩhwo mũthenya ũcio he mũndũ twĩ cukuru ndaigua nginya kũhũra hĩndĩ arimũ magomete tukerwo tuinuke ngande ĩmwe gathi kwĩra mwarimũ atĩ twambe nĩ mũndũ ndaiguĩte kũmũhũra twaheo rũtha rwa kũinũka na ũrauga atĩ kauinũke ucoka rĩu thaa ici Ngai arakwĩra atĩ tiga kũruta wĩra ngũhe ugacoka ukaigua kĩmũndũ gĩkiuga atĩ guys ũcio nĩ ũkombo reka tũrute wĩra mũndũ ũcio ũkombo nĩ kwaga yani hurũka ngũhe ũcio nĩguo ũkombo nĩ ũkombo nĩ rĩrĩ gwekire ruco nĩ definition ya maũndũ yagarũrirwo atĩ ta rĩu we no ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku biũ tũkeragwo ta mwĩhũgei kĩmũndũ kĩrĩa ti kĩega na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhokeka wĩhokeka ta thaa ici mũndũ ehokeka mũno eragwo ndĩ mũkĩĩgu atĩ mũndũ ũngĩneo ngirigana nĩ mũndũ atĩa no kinyie ũngĩkinyia atĩa weka wĩ mũkĩĩgu ũkonagwo wĩ mũkĩĩgu na rĩu rĩ Jeremia 6:14 atĩ nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa makĩmera atĩrĩ gwĩ thayũ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ kĩu nĩkĩo kĩunjio kĩrĩa gĩkuo mũno atĩ Jeremia 6:14 na Jeremia na kiugo gĩkĩ no gĩcokere thĩinĩ wa Jeremia 8 Jeremia 8:11 atĩ nĩ kũhoreria mahoreretie mwarĩ wa andũ akwa makĩmwĩra atĩrĩ gwĩ thayũ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ ma thaahu rĩ anga nĩ maconokaga aca maticonokaga ona hanini ona kana makagĩa rũkobe na tondũ ũcio makagũanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ magwĩte hĩndĩ yao ya kũherithio rĩ nĩguo magathinĩkanio magwe thĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga ũrahunjĩria atĩ gwĩ thayũ nĩtũkũrathimwo na thayũ nĩ kĩ thayũ nĩ gũkorwo nĩ ũiguanĩte na Ngai tondũ ũngĩkorwo ũiguanĩte na Ngai rĩ urerwo atĩ mũndũ agĩkũruma ũkarathimwo nĩguo atĩ mũndũ okakwĩra ũrothira ũrĩcia kumagia na hau ainũka akora mbũri ciarire mahatha tondũ nĩ werirwo ũthire no kĩrumi gĩkagarũrwo gĩgatuĩka kĩrathimo no gwathi ũguo nĩkĩ tondũ nĩ ũiguanĩte na Ngai na atĩrĩrĩ nĩ thayũ ũrĩkũ ũrĩkĩrĩte ũmũthĩ watua gũthiĩ wathiĩ ona ũngĩthiĩ ũtukũ ndũgũkua ciraha ngĩtua kuma nja nginya nĩ ngona rũhiũ na ũrete wega tondũ ona to mũndũ ingĩcemani nake no njemani na ngui na mũndũ arakwĩra gwĩ thayũ na nĩ akogagĩrwo nĩ ngui atĩ gwĩ thayũ na nĩ arateng'eretio nĩ ngui ira ũrateng'eretio nĩ ngui gwĩ thayũ ũhingaga nyũmba gwaku ũgĩkoma gwĩ thayũ tũcũhĩ tũna ũrauga tũcũhĩ ndũrĩ wathiĩ ũgakora gĩcuma gĩtiranagio hau mũrango-inĩ kana kĩmũtĩ gĩtunguo gĩtiranagio hau kando ya mũrango na nĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo mahu ũkĩharũkagio ũũ ũhingaga na kĩu gwĩ thayũ kanitha gũtirĩ kũndũ kwĩ mĩrango mĩnene ta kanitha na nginya soja mũrango-inĩ nĩ thayũ kũrĩ thia ici ndiakĩonio nginya kanitha mũndũ ararona kanyamũ karĩa ũroragwo ũkĩingĩra bengi ũkamba kanjirie kũrora gwĩ thayũ atĩ igue atĩ nyũmba ya Ngai nĩho rĩũrĩro
Hĩndĩ kwĩna ũgwati ũgĩcoka gũthiĩ kanitha ũkaga horere ngũceke ta rĩngĩ nĩ gũteng'erio ũyũ ndũkũragwo ũgĩcekwo atĩ kanitha nĩ wĩragwo he kanitha ndathiĩte ngĩona handĩkĩtwo please keep your bag safely kanitha tondũ no ũthiĩ kwĩhũra ũkore gĩbeti gũtirĩ ona he kanitha twathiĩte nĩ kanitha kanitha ndathiĩte gũkĩhoywo okay niĩ nĩ Bible ndathomaga andũ makĩhoya rĩu niĩ ndathomaga ũũ ngĩona niĩ mũnjeci aingĩra agĩthiĩ agĩikara thutha wa tũtĩ twarĩ harĩa thutha nĩkĩtie no mũndũ agĩũka kũigua ũhoro ũyũ ũkĩheanagwo ĩno ũkĩrĩkia kũhoywo nĩguo ndaiguire mũtumia Ngai ũima mwanake ũrĩa woka haha nĩ athi na bagi yakwa yaiyĩrwo kanitha na ũguo ndaikaraga na handa ndora rĩ andũ nĩ megũkĩhĩngĩca magatiga speaker kanitha cikaiywo na atĩ nĩho rĩo na nĩkuo rĩũrĩro hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa mona ũgwati nĩkuo moragĩra makahonokio na nĩkuo kũraiywo rĩũrĩro rĩ harĩa ũngĩthire kwĩhitha rĩ nĩ waraiywo atĩ gwĩ thayũ atĩ na ũrerwo gwĩ thayũ na kanitha nĩ kũrahunjio gwĩ thayũ kanitha ũrahunjĩrio gwĩ thayũ mũgĩcoka kumeka kanyo na gĩkuburi na mũgetio mbia cia kũrĩha wocimeni aca bũrũri ndũrĩ thayũ na mũrerwo atĩrĩrĩ bũrũri nĩ mũrwaru na njĩra nguhĩ he mũthuri tũrarire nake nĩ baba mũkũrũ nĩ athikagĩrĩria twarĩtio anjĩra noguo wanjĩra nĩ ma tondũ ndikoretwo ngĩhota gũthiĩ wĩra nĩ mũĩ nĩ gũkorwo ndĩna gathĩna ka mwĩrĩ na mũhunjia nĩ tũracemania tũrarutanĩra wĩra na ndĩrakĩmwĩra gathĩna karĩa kangorete nĩkĩo na itahotaga gũthiĩ kanitha anjĩria atĩ thiage kanitha ngahotha thĩna nĩ ũgũthira acio rĩu ngũhotha kĩna nginya wĩra ndithiaga rĩu ndingĩkiuga ngĩikara rĩu ikaraga mũciĩ ndathiaga ndamwe rĩu ndũgacoke gũthiĩ tũikarae gũkũ mũciĩ hĩndĩ ĩyo kaga tũkarangia rĩu nĩguo mũndũ ũyũ akwĩra atĩ ũhothe ũhonio na hĩndĩ ĩyo nginya wĩ gĩa kũrĩa ndũrĩ ũkũhotha kĩ na nĩ procedure Ngai ũrutaga kĩrĩa wĩna kĩo ti kĩrĩa ũtarĩ ũrutaga thutha wa kũheo ĩni tondũ rĩrĩ ũngĩruta kũ tokĩigire ti ũheo atĩ ti ũrute nĩguo ũheo tokĩigire no ũigire tondũ ta we nĩyo ũngĩĩruta nĩguo ũheo ĩni tondũ we wĩho na rĩu rĩ procedure ya Ngai nĩgetha nake akũhe no nginya ũkorwo wĩ available no nginya ũkorwo wĩ available nĩgetha ũheo na ũkorwo wĩ available nĩ ũkorwo watho-inĩ nĩgetha Ngai agĩcera watho-inĩ wake kũrĩa arathimagĩra ti ũkorwo igũrũ wa watho atĩ nĩyo ũrenda kũũrũnga nĩ ũkorwo wĩ thĩ wa watho Ngai rĩ that means wĩ mwathĩki Ngai rĩ akĩrathimana nĩ ndaigua tũkĩrwo tene mũno atĩ ageragĩra rũtumo-inĩ rũo thingu rũtumo-inĩ rũo thingu rĩ rũkoragwo haithĩti watho-inĩ na rĩu aoka watho-inĩ rĩ ĩtigoka agakora andũ ake akona ng'ania aikarĩte ng'ania nĩ arangenia ambe ũheo haya ũyũ nake onawe oya rĩu rĩ ta rĩu thaa ici Ruto no wĩinũke gwaku na mũgate atĩ wanji kuma na kũu nja bara ũkĩũragia ciana ciĩkũ ndĩcihe mũgate kana ũkwamba kũhe arĩa me nyũmba gwaku ithe ti waku ithe to ũrekire makĩrĩe tondũ nĩo wakora tuge yake no marĩe rũitĩki tuĩkaga atĩ ciana ona rũitĩki nĩ rũraitĩka nyũmba rũrĩagwo nĩ ngui ya mwene kuo we nĩ kwĩna ngui ũrĩithĩtie aca na rĩu rĩ Ngai kĩna ngui arĩithĩtie Ngai ndũrĩndĩ rĩu thĩinĩ wa ũhoro nĩ ngui ũrĩndĩ ciĩkuo ngui na rĩu ngui ici rĩ no igua kĩrĩa cireka nĩ ciheirwo ciethere ũguo nĩ ikũrĩa rũitĩki nĩ gũkuoneka rũitĩki rũitĩki nĩ rũkuoneka rũitĩki kĩndũ kĩa mbere nginya rũtironeka tondũ rĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ nyũmba-inĩ ya Ngai haha thĩinĩ rĩ ngui ciĩ nja ũguo rũitĩki na rũngĩitĩka gũkũ rũkĩrĩ o nyũmba ngui ĩkũrĩra kũ ndĩngĩona ha kũrĩra kũrĩ ngui ĩgaikara ĩhũtu no ĩiyire yani no cihatirwo igaikio nja ĩreho na rĩu rĩ we nĩ kuona ta indo cia ũthamaki wa Ngai ingĩkorwo ikĩhatwo tondũ nĩ kĩhore harĩa atĩrĩrĩ nginya thutha wa gũthonde mĩgate mĩgate ĩrĩa yarirwo na nĩ mĩgate ritirari nĩ yarogotirwo rĩu rogotai twenyũ tuothe rogotai ũtikae kũra kĩ koguo harĩa arĩa mathire kũrĩa
harĩ arĩa mathire kũrĩa na nĩkĩo harerwo atĩ gũtikae kũra kĩndũ kuo he kĩndũ kĩorire koguo ngui nĩ ngĩonire kĩndũ ngui ĩrĩa ngĩokire harĩa hekũrĩagĩrwo atĩ yoka kũrĩra ho rĩ nĩ ngĩokire akore kĩndũ atĩ kiuge haiya kahauma na ndĩa njega atĩa rĩu rĩ Ngai rĩ akũrathimaga nĩ gũkorwo wĩ mũthingu hangĩkorwo no ndũngĩtiga ũguo ndũrĩ ho na tareke tuone kana nĩma yani atĩrĩrĩ ta rĩu kenjabe njũria kĩũria kĩu mũndũ akoragwo ethĩ wa kĩrathimo kana igũrũ wa kĩrathimo atĩke ethĩ wa yani mũndũ abatie gũkorwo ethĩ wa kĩrathimo kana igũrũ wa kĩrathimo togĩkuirwo nĩ kĩrathimo koguo wĩ thĩ wakĩo ĩni angĩkorwo wĩ thĩ wa kĩrathimo na kĩrathimo kĩraumana na kiugo kĩa Ngai ũngĩkorwo ta igũrũ wa kiugo kĩa Ngai haya tareke tũigue thimo 8 twendi na ũkorwo wĩ thĩ wa kĩrathimo thimo 8 twendi tũigue atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩragũkora ha thiaga na rũtumo o rũrĩa rwa ũthingu ngakĩgera njĩra o iria cia kĩhoto nĩguo ndũmage arĩa manyenda magwate magai njiyũragie mĩthithũ yao nĩ thimo 8 twendi na 21 tĩthiaga na rũtumo o rũrĩa rwa ũthingu ngakĩgeraga njĩra o iria cia kĩhoto nĩguo ndũmage arĩa manyenda magwate magai njiyũragie mĩthithũ yao ũguo angĩkorwo ndũmwendera rĩ nĩ ũkuona igai angĩkorwo ndũrĩ ũthingu-inĩ nĩ mũgũcemania ta rĩu Ruco ingĩkwĩra atĩrĩrĩ gũkorwo ngerete Waiyaki wĩ we rũgama hau bara-inĩ tũcemanie ũngĩcoka ũrũgame Limuru Road rĩ no tuonane ingĩũka ngũtigĩte ũngĩũka magũrũ atĩ kana ũthiĩ Thika Road atĩ ndĩ Thika Road tondũ nĩyo nene tĩ nĩyo ĩ ngari nyingĩ ona nĩyo yakirwo nĩ Mũcaina ya mbere tĩrĩu ng'ethetie Thika nĩ ũngĩmaka mũno nĩngũigua ũrĩ Naikuru nĩ rũgano ngĩiguaga nĩyo ngĩkorwo ĩ history ndigũka rĩrĩ kagugu mapunyo karĩe nĩ mũndũ no kũndaihĩrĩria no gũthiĩ arathiĩ athiĩte haiya athire tũranirwo rĩu mũndũ ũyũ aroka nĩ waheo manyua ya kũrathimwo ũkorwo ũthingu-inĩ ũkorwo ũmwendete we nawe wathi manyua-inĩ yaku waganu na kũmũruma na kũmũthũra atĩ arĩa manyenda nĩ maiguaga maathani makwa we ũrauga gũtirĩ maathani rĩ ũmwendete atĩa ta rĩu ũira wa Jesũ wa kuonania watho kana maathani tondũ wĩragwo maũndũ mau nĩ ma tene ũkũruga atĩrĩrĩ endirwo nĩ Gĩtonga 1916 Mathayo atĩ ũngĩenda ũhoro ũgatũra muoyo ikara wiguĩte maathani na ũrauga nĩ ma tene ikara kĩ wiguĩte maathani na Mathayo 5 4 ikoiga atĩ no nginya twagĩrĩre kũna torĩa Ngai agĩrĩire kũna ũcio nĩ Jesũ ũraria ũguo na we wĩ wa Jesũ no ndĩraigua maũndũ macio nĩ Mathayo 19 16 nĩ 19 na atĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira nake akĩmũcokeria atĩrĩ ũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ ũgĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ rĩ ikaraga ũiguĩte maathani na no ũraria ciugo icio ĩ Jesũ rĩu niĩ wĩ wa Jesũ kana wĩ wa ũngĩ we no ũkorirwo wĩ wa ũngĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndũkĩrĩ na maathani rĩ ũkĩrĩ waũ wĩra ikaraga ũngĩenda gũgatonya muoyo-inĩ ikaraga ũiguĩte maathani na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ rĩ ũndũ ũngĩ ũngĩheo rĩ ndumĩte kwĩ Ngai tondũ ũndũ ũngĩ wĩ kuo na me atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ kĩauma kwĩ Ngai akĩrehe tiga maathani gũtirĩ ona mana tiwe wokaga namo andũ mamakoraga kuma kĩrĩa Ngai arehire andũ mamenye wega
kiria Ngai arehire tu nĩ maathani. Na watho ũyũ mwĩtaga wa Musa. Ti Musa wathire na kuga kĩandĩka agĩũka gũthoma ibuku. Noguo Ngai arehire na noguo Ngai arehire tu. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Maandĩko marauga wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama atĩ nyandĩkĩra maũndũ maya. Ta imagine Nyandĩke ũngĩkuotĩra mũndũ akanjia atĩ we thomaga o harĩa horu. Na ndamũkuotĩra atĩ watho nĩguo muoyo. Akanjia we thomaga o harĩa horu. Haya. Ma nĩguo mũthuri ũcio aranjia. Niĩ mũthuri ũcio nginya nĩ ndotire iroto njũru ũmũthĩ. We tiga nake. Rĩkia hinga oro tũtambe tũnyue maaĩ. Tũgũka. Na rekei ndĩmwĩre Jesu ndoigire twĩhũge ũrutani wa Farisai, oigire twĩhũge ndawa yao ya kũimbia. Twĩhũge matũhũhũ marĩa mongagĩrĩra watho. Na ndawa ya kũimbia nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ igue ta igue wana ũngĩruma ngoro ya Karĩithi nĩ ũru kũruma ngoro ya Karĩithi. No ti ũru kũruma Karĩithi. Atĩ gacukari ke nduka-ĩ nĩ ũru kũruga karuma. No kũruma nduka hatirĩ thĩna. Atĩ ndũkane ritira rĩrĩa moigire atĩ ndũkane nĩ ũru kũruma na atĩ kwĩhĩta na kĩheo gĩkĩgongona-inĩ no ti ũru kwĩhĩta na kĩgongona. Agacoka akongerera ti ũru kwĩhĩta na hekaru. Yani no nĩ ũru kwĩhĩta. Yani nĩ ũru kwĩhĩta. Yani nĩ ũru kwĩhĩta na kĩheo no ti ũru kwĩhĩta na hekaru. Na hekaru nĩ kwĩtĩkĩra kĩheo kĩu. Agacoka ningĩ akoiga atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũitũ. Atĩ ningĩ rĩ ona ti ũru kwĩhĩta na Ngai no nĩ ũru kwĩhĩta na hekaru. Na Ngai nĩwe mwene hekaru. Na Ngai nĩwe ũtũmaga hekaru ĩtuĩke hekaru. Nĩ Ngai nĩwe ũtũmĩte nyamũ ĩtuĩke hekaru. Gĩcunjĩ gĩtirĩ gĩathira no watho nĩ wathirire. Na watho nĩguo ũtũmaga gĩtuĩke gĩcunjĩ. Nĩ mĩitũ nĩ mĩthagi. Thiĩ na mbere. Rĩkia. Ngugaga ũguo nĩgetha rĩrĩ andũ aya mathererwo atĩ ithuĩ tũtiaragĩrĩria ndawa ĩyo ya kũimbia, twaragĩrĩria watho, tũcokagia watho tondũ watho noguo ũngĩtũkũra ũkombo-inĩ. Na mũtigũkũrwo ũkombo-inĩ nĩ gwĩtĩkia. Ũguo ũngĩnyihia wĩtĩkio ndũngĩtuĩka ngombo makĩria ma ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ. Ũgũtigwo ro ũguo rĩ. No ũngĩmenya ma ũmenye tuma ũngĩhana ta nona gacaũria kana ng'ombe ici cia kũhingĩrwo cia zero grazing ĩhingũrĩirwo. Ĩngĩhingũrĩrwo ũguo kiugo yume nja. No nyamũ ĩyo ĩrũgaga ĩgĩikagia mahati nĩ gũkena tondũ nĩ yauma ũkombo-inĩ. Ũngĩmenya ma ũngĩtũha ta ng'ombe ĩyo nĩ gũkena. Ũmenya atĩrĩrĩ andũ mareciria atĩ watho nĩguo wohaga mũndũ atĩ ũgakorwo atĩ kĩ nĩ watho ũkuonagia atĩrĩrĩ ũbatiĩ gwĩka ũũ na ndũbatiĩ gwĩka ũũ, koguo ũgakorwo wĩkiria na ũrĩa ũreka. Tarĩu ũndũ ũngĩ ningĩ Russo rĩ he mũndũ ũrĩgĩte kũnjĩra atĩ nĩ mamenyaga watho nĩ ũkombo nĩ ũndũ wa Ithĩramu. Ngĩkĩmwĩra Mũithĩramu ndakoragwo na watho, akoragwo na ndini. Ũguo nĩ ngombo ya ndini yake. Ũcio ndakoragwo na watho. Koguo korwo ena watho ũguo mũnaga Mũithĩramu ena ũkombo ndangĩrĩ naguo. Na ũmĩona Mũithĩramu onaga wĩna ũkombo, koguo nawe ũngĩrĩ na watho ndũngĩrĩ ngombo. Na nĩ tũgũka na namba cia thimũ. Namba yakwa twanjie na citũ kana twanjie na namba ya gũkũ ya mĩtambo. Namba no twanjie na eni. Tanga ya mĩtambo nĩyo njega we kwanjia nayo. No twanjie 0722 ikorwo 27 87 42 0722 27 87 42. Nayo namba ya Russo ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757. Nayo namba yako ya thimũ nĩ 0708 212 ndingĩkũria yakwa 312 0708 212312.
tukumutigĩra thayũ ũrĩa wa ma ũrĩa wonekaga nĩ mũndũ gwathĩka. Guo kuga 1 2 3 4 thiĩ na mbere. Nakĩo kĩrathimo rĩ, inyuĩ arĩa mũiguaga Ngai na mũgetĩkia na mũgetĩkĩra gwathwo nĩwe rĩ, thayũ wa ma nĩguo twamũtigĩra. Thayũ kũringana na yani ũke na njĩra ya wĩhokeku. Mũndũ ũrĩa ũiguĩte Ngai na agathĩka, ucio nowe ũngĩrathimwo. Aheo thayũ. Tondũ ndahota kuga atĩ andũ magacĩre mawĩra-inĩ mao na rĩngĩ mũndũ nĩ andũ ahũraga ngeta, akĩgacĩra akĩhũrĩre ngeta o. Thayũ. Thayũ.